Twambanie na kuria atiriri muthuri waku ni athiaga kanitha kwĩ hĩndĩ athiaga rĩmwe na rĩmwe athiaga gweka atia ahara ahara igaga atia umuthi nĩ ndĩrathi kanitha na nĩ mũgũthiĩ kanitha hĩndĩ ĩyo nĩ tũthiaga ona akarũmĩrĩra biũ ahara anyita mbeca agatuĩka rĩu ningĩ aca ndirathi kanitha ndirathiĩ kanitha ona ndigũthiaga na ihenya nake ndigũthiaga na ihenya ndona mutumia uyu ni aragiginyanire arekira murango no urekirire murango uyu wa cuma ni urekirire wakora murango uigire atia Euge ni wega muno nyina wa Sami titha wa Sami ambĩrĩria rĩngĩ nyina wa Sami nauga ũnjohere kuma ũmũthĩ nginya twarũga mwaka ndigakũhĩngĩca kana ngwĩke ũru thengio good nayo kũmwĩra atĩa nawe ndaiga nĩ wega nĩ kũndekera gũkũhoya mũhera nĩ thengio Ngai akũrathime na kuongerere matukũ mũikare nake nĩgetha mote kũrera ciana Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ ngagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ na njĩra ya gũ-subscribe gũ-share na gũ-comment tũgũcokagĩria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo ũrĩa tũheaga na tũgakena mũno tũkwĩhoka nĩ ũrathiĩ na mbere na kũ-enjoy Christmas njega na mwaka mũrũ no wetereire nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maku nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra na magĩkinyanĩra ngagucokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo ũrĩa tũheaga tukuragira tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra nĩ imwe tukũgeragia nĩgetha ũkorwo kĩna maũndũ mamwe andũ makorwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũro na maũndũ marĩa tũngĩhota gwĩka tũkahota gwĩka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno o ta ũrĩa kũngĩhoteteka akũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ ũranyamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge o rĩngĩ gĩa Kĩharũ rĩrĩ itũra rĩtagwo Kayuyu nĩkuo tuoka kũndũ gwĩtagwo Gĩkuo na tuoka gũkũ nĩ tondũ hĩndĩ tũrahingũraga nyũmba kwa Hana Njoki hena mutumia na muthuri wake tũingĩte tũkũmacerera nĩgetha tuone ũrĩa maraikara na tuone hihi mũtũrĩ wa ũrĩa ũhana na tũkĩma promise tũka kũmacerera nĩgetha tuone ũrĩa tũmahana na tuone mĩtũrĩ ya ũrĩa koretwo hana akũnyita ũgeni na ngagucokeria ngatho cia mwanya mũno thiĩ na mbere na gũ-subscribe gũ-share na gũ-comment nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩtũnyitĩra na njĩra njega mutumia ũcio etagwo wa Sami ũkorwo haha niwe tũkire gũcerera niwe tũrarĩ nake kũrĩa ũguo na nĩ egũtũgeithia nĩ tũcoke tũkĩmenye hihi wa Sami nĩ mwega nĩ kwega tamba geithia arĩa maratũrera mere rĩtwa rĩaku nĩ ngũmũgeithia inyuothe ndĩ thĩinĩ wa Mwathani he marĩtwa makwa njĩtagwo Lydia Wanjikũ wa Gĩtaũ na nĩ ngenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ ũrĩa manjereire haha ndĩ na arata a Kamene thank you rĩu rĩ twĩkũrĩa rũgongo nĩ tũrakorirwo tũgĩkũrĩa nĩ tũgũka gũgũcerera na tũrokire gũkũ mwĩrori wakwa nĩ tondũ wa mbica twĩrĩga gũtũmĩrwo na twatũmĩrwo tũkĩona nĩ mbica cia kũmakania nĩguo ngwendaga kuga hihi mbica icio nĩ ndĩrakuonia no igane gũkũ na nĩ tuoka nĩ tuonania ũhoro wa ma hihi we ũrutaga wĩra ũrĩkũ ndutaga wĩra wa kĩbarũa kũrĩmia ũrĩmagia kũ limagia mĩgũnda-inĩ ya andũ ũrĩhagwo mbeca cigana 250 koguo nĩ kĩbarũa kĩhana atĩa nĩ kũrĩma rĩngĩ mũno nĩ kũrĩma kana kũhanda ũguo hihi wĩra ũcio wa kũrĩmia ũgũteithĩtie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũgũteithĩtie nĩ ũndeithĩtie na kuonaga kĩndũ gĩa kũrĩa hwaĩ-inĩ haya nĩ mathĩna marĩkũ ũkoretwo ũkĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro waku hihi no kona rĩmwe maya nĩ makĩra njano rĩngĩ nĩ thiaga ũguo ngona mathĩna ta rĩngĩ mbeca ici itiraigana rĩngĩ kũrĩa rĩngĩ ũkona ciana na itirakua irio rĩngĩ ndirahota kinya kũrĩha school fees na rĩngĩ ona kũrĩa tũraikara ti kwega ũguo ona kĩrĩ kĩmwe ngwenda gũkũrinia atĩrĩrĩ we wĩna ciana cigana ndĩna ciana 7 ciakwa na gacũcũ kamwe tũraikara nako gũkũ gacũcũ gaku kena mĩaka igana nako kena mĩeri 8 koguo icio ciothe nĩ ciana cigana
icio nĩ ciana 8. Na ciana 8 ukoragwo ukiruta wira kibarua nigetha marie nigetha mone kindu gia kuria makiria ni muno kindu gia kuria he ndi mungirarira mwagite gia kuria kwa hindi riu ingiona ati ona ndirahota guthi kibarua tondu twana tutu tunini twiri ni tunini na ndihota guthi kibarua natuo ringi ukona no urarire mwana ararira niguo ndirakuria twana ararira mwagite gia kuria twagite kindu gia kuria kana kunyua taritikana incidents imwe mwararire muthenya umwe twararire ni kwaga ringi ona ni njagire kinya kundu ingithie kibarua gwathire atia twendo tweka rugano kau riu kwaga kibarua riu ngikara guku ngithie ona ringi ngithie gukomba mutu ngiaga ona kundu ingithie gukomba mutu riu mwaraire uguo twararire uguo ciana ni ku understand ati ni kurara uguo ni cigwitikia tondu ni irona gutirakirugwo na hindi ni kibarua Ngai ni akurathimite na muthuri na twinake haha etagwo atia etagwo David Gitau ukakuhiriria David Gitau ukuhiriria uguo David Gitau kayuratuguga haya David Gitau nike ngunyitire rugamoro uguo wi straight uguo David Gitau wi mwega Ni mwega muno. Ino ni family yaku. Ino ni family yakwa. We muthuri wa ciana cigana? Ciana mugwanja. Wa mbere etagwo atia? Wa mbere etagwo Sami Deru. Wa keri? Wa keri Ndungu. Etagwo atia? Daniel Ndungu. Daniel Boro. Moses Ndungu. Wa gatatu? Sabina Muthoni. Sabina Muthoni. Niki atwire wa kana? Wa kana Nganga. Dani Nganga. Mwire. Aya wa gatano. Wa gatano Naftali Nyaike. Wa niguo. Wa gatano nu. Purity Wanjiru. Aya wa gatandatu. Naftali Nyaike. Niwe. Wa mugwanja. Natalia Wambui. Niguo. Horera. Ukayariganirwo. Mwana waku wa mbere aciarirwo mwaka uriku? Aciarirwo 2000. Niguo. Wa keri? 2002. Niguo. Wa gatatu? 2008. Niguo. Ni uriku? 203. That's so beautiful. It's okay. Arumere rimwe tutiotaga kuiga mierio ni tondu rimwe twikoragwo twi busy. Na nikio na rimwe ciana ni ikoragwo cina attachment na mamu wao tondu mamu wao ni arahota kumenya. Tariu mwana waku wa mbere aciarirwo ri? Aciarirwo mweri 27 wa mugwanja 2000. Kwari muthenya uriku? Ngimenya muthenya. Kwari thaa cigana? Utuko. That's the power of a woman. Na nikio tukire guku muthuri uyu waku muikaranagia nake atia? Tikana mathina maingi tondu nona ringi we ni athukumire ni athire kunyua nona ringi ona kindu gia gukurehera ndangiona kindu gia gukurehera tondu athukumire 200 athi kunyua riu ukona hari ona gathina tondu na kurehera kindu na ni njagire kinya wira ni amwagagagie muriu asa koguo wira wake ni anyuaga oka tondu we haha ri we etagwo Danieli wa uyu etagwo atia uyu David ri nike nguri kiuria ri we niki gitumaga ugathii ukaruta wira ukanyua mbeca ciothe? Akatumete ni ngoma tondu wa mbere ni ndingitikate kunyua ciothe cia mutu ni ndehagire igana. Koguo nyuaga igana ukarehe igana. One we nike nguri atiriri ino tondu twi haha uguo na no kwaria turaria ri niki gitumite ukiriririe kihiko kiu atu na muthuri akinyuaga njohi teyo? Ni undu wa ciana nigetha cione gwa guikara nikio itangienda guthi na guku kana kwagaga
na rĩngĩ ndaragĩtũhũra rĩngĩ titũgĩikare ũguo na ndarakĩmwagagia ndaratũingata rĩu we wanjĩra etagwo atĩa ũyũ mũthuri etagwo David kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ciana ciaku nĩ ona condition iria ciĩnayo mũrori wakwa twakorwo tũkĩona gũkũ nyũmba it is in a pathetic condition na ciana ta hena mwana ndĩrona akomete harĩa hatirĩ na gĩkondoro matirĩ na mĩrĩngĩti matirĩ na kĩ hihi nĩkĩ gĩtũmaga rĩngĩ we tarakĩoro nĩ kũgwa kĩragwa rora riko rĩaku ũrĩa rĩhana nyũmba yaku gũkũ nĩ njũĩ kahari nĩ gũkuonia nĩ momoku nuthu nyũmba hihi we wĩta mũthuri mwene mũciĩ hihi we nduonaga mathĩna maya nĩndĩmonaga no nĩngũgeria gũcenjia mũtũrĩre nĩ ũndũ wa Ngai hihi we nĩwonaga kũnyua tarĩ rĩngĩ ngoma ũkũingagĩrĩra nĩnyona tarĩ ngoma tondũ nĩngorwo ndĩ kawaida ngekora ndĩ hatĩka-inĩ okay nĩkĩ twambĩrĩria atĩrĩrĩ twambanie na kũria atĩrĩrĩ hihi mũthuri waku nĩ athiaga kanitha kwĩ hĩndĩ athiaga rĩmwe na rĩmwe athiaga gweka atĩa ahara aigaga atĩa ũmũthĩ nĩ ndĩrathi kanitha na nĩ mũgũthiĩ kanitha hĩndĩ ĩyo nĩ tũthiaga ona akarũmĩrĩra biũ ahara anyita mbeca agatuĩka rĩu ningĩ aca ndirathi kanitha ndirathiĩ kanitha ona ndigũthiaga na ihenya nake ndigũthiaga na ihenya rĩu we nĩkĩ gĩtũmaga wĩke ũguo nĩngũcokera Ngai ĩrĩa ndũkũhonoka rĩu nĩngũhonoka ĩni nĩwetĩkĩra ndetĩkĩra good rĩu nĩekũhonoka hihi ũngĩenda kwĩra twĩ haha ũguo na nĩmuona maica marĩa mũraikara hihi rĩ mũthuri ũyũ nĩagũteithagia rĩrĩa ena ũhoti rĩmwe nĩagũteithagia koguo na kĩnyua njohi nĩagũteithagia ta rĩrĩa rĩu ciana ciĩ thukuru rĩu ndĩna twana tũtũ twĩrĩ tũnini rĩ nyonaga agĩthiĩ akaumagara agoka na igana rĩngĩ ona angĩthiĩ anyua igana nĩ otigagia igana rĩa hwaĩ-inĩ koguo to mũru ũkuga atĩa hau ũguo ũraigua mũtumia wakwa rĩiga ndũrĩ mũru ndĩ sawa we warora mũrori wakwa we are surprised twakora atĩ mũtumia ũyũ no arathiĩ tondũ ndĩrona nĩagũrĩte gacora ke harĩa you can imagine atĩ ona nyũmba yawe ĩkĩgũaga wecirie atĩ ũgũre gacora ũhoro wa gwĩciria atĩ no ngũre cora rĩ nĩ kuona ciana nĩ irateceka igĩka homework ũtukũ ngĩciria handũ ngũrage o ndagĩka ningĩ maguta nĩ magĩire goro rĩ maguta matirĩgũrĩka ngĩciria ngũre cora na kabetiri nĩgetha monage we nĩwe wagũrire cora ĩyo okay we nĩ wakorire cora ndamĩkorire wakora waigire atĩa ndaugire Ngai nĩ mwega haya ndona mũtumia ũyũ nĩaragiginyanire arekĩra mũrango nũ ũrekĩrire mũrango ũyũ wa cuma nĩ niĩ nĩ ũrekĩrire wakora mũrango ũigire atĩa ndaugire nĩ wega mũno ukiga Ngai nĩ wega mũno haya ngũrie kĩũria kĩngĩ ndarora harĩa ũguo rĩ nĩ ndĩrona ciana ona itirĩ na gĩkondoro we nĩ ũrĩ wona ũguo nĩndonete haya ndaingĩra nyũmba yaku rĩ nĩ ndĩrona nĩ momoku kũmwe we nĩ ũrona nĩ momoku nĩnyonete nĩ momoku wona ũgeka atĩa ngaga mbeca ndoro cia kũnyua nĩ ũrona nĩyoreka nini yoreka nĩ tũnini okay nĩyoreka tũnini haya reke ngũrie kĩũria rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũnyua njohi rĩ ũnyuaga ta mbeca cigana igana rĩa 50 nĩkĩ kĩu nĩ cuba ĩmwe na nuthu cuba ĩmwe ya kĩ ya Santa ũnyua Santa ũkanyua cuba ĩmwe na nuthu na nĩ ũkũrĩo onokorwo ndikũrĩa nĩngũkorwo ndĩ sawa niki we nĩ wona niki wanyua kaĩ wĩiguaga atĩa nĩ ndandanyua njohi niĩ kuma ndĩ mwana nginya ũguo ndĩ mũgima ndandanyua njohi kaĩ mũndũ anyuĩte njohi aiguaga atĩa antikĩ no nĩ kũringana na ũrĩa mwĩrĩ waigua ũhinjirĩkĩire ũgakunda kanyua na ma stress nĩ gakũnina ma stress okay no we wahara nĩ ũririkanaga nĩ kũrĩ Ngai rĩu wangenia atĩ hĩndĩ ĩrĩa ahara rĩ atigaga atĩrĩrĩ nĩ ngũthiĩ kanitha na agathiĩ wathiĩ kanitha nĩ ũhoyaga nĩ hoya mũno atĩ ahoya hĩndĩ ĩrĩa abanikĩrwo agete beca kanitha ona ndigũthiaga na ihenya
Riu ri tukire ni tondu wa riri muturire muraikara ri ti muturire uraikaro ni andu a kawaida tondu guo turaiga nginya ciana ni ta mathina mariku wina mu ma nyumba ino ta magwete mathina ma nyumba ino ri haha gatagati-ini ri ruthingo ni rurainaina muno na ringi mwana no athie ringi ta guthakira nyumba kana ki anyite ruthingo amomokerwo ni mahiga agie na damage. Ni thina uriku ngui naguo wigi nyumba ino? Nyumba ino ndire na mikondoro ya ciana ndire na itanda njega ona kuria ndirakoma ti kwega. We ni wonete mathina mau? Ndi monete ngaga hinya. Okaga hinya. Haya, tara kioro kiria na kihana atia kiria? Yake ne kugwo kiragwo. Na we ndurona hena thina? Na thina ngaga ni ate tondu mbutu ndiake thai. Ngaga ihinda ya gwika ati ya kwenja na guthondeka. Okay, murori wakwa tukire ni tondu wa we want this couple to heal na tote kumateithia tungeta uko tukimateithia. Hihi ungienda kwira muthuri waku ungienda kumwira atia kono wirwo mutare wirwo mutare ungimutara atia? Ni ingienda kumwira atiriri njohi ti njega tondu njohi niyo ithukagia mucii ringi ona mathina maingi twinamo tutingire namo tondu ni undu wa njohi. Njohi niyo irehete mathina maya mothe. Kariukita we uhorere kore no ngimuri guku na tugacokia ngatho. Hi ungitugutara muthuri waku cokera uringi ungimutara atia? Ingimwira njohi ti njega tondu njohi niyo irehete mathina maya mothe tutingire na mathina maya mothe. Ni tungiri sawa tondu ni tungirahota kunyitanira na gucia maundu maria me guku tondu agikorwo ni ahotete gukorwo agekira nginya murango toyo wa cumari ndona ni urageragia kugucia nyumba no we urageragia eri o guku no ni ndirageragia na tubesa twiho ndirahetwo riu ndiraguciriria na hau nigetha ciana cione gwa gukoma. Ati finally ta cokera ro ringi atu igo ngimutara atia? Ingimwira njohi ti njega tondu korwo ndanyuaga njohi ni tungihota ona gucia maundu maria me guku kana mathina maria me guku mathina maingi maroneka ni undu wa njohi. Ni umwiraga ugikira murango kana ni gukora ukoraga? Ni gukora ni ndamwirite ndamwira ri ngijira no sawa. Ni wamwirite ni urekira cora? Ni kumikora mikorire akiona na oka ni gucokia ngatho. Okay, ugire ni wega. Okay, we maundu macio mothe urakiucio ni mama? Ni mama ungira mutumia uyu waku atia? No ndimwire wega ni undu wa undu ucio ekite na Ngai amuteithie guthi na mbere. No ni ngugeria kwigarura. Ni ugucenjia riku muthuri ndukimuhoya muheranire guo koretwo mukimuhitiria mwire akurekere mwire akuhoya akurekere ndekera mugeithie wega ndekera ti ndekeria ndekera mwasa ndero mwire atiriri umwire ritwa riake umwire nie ng'ania kuma umuthi ndakuhoya murekera wa maria mothe nguhitiirie ithe wa Sami nyina wa Sami titha wa Sami ambiriria ringi na wa Sami nagwa ujohera kuma umuthi nginya twaruga mwaka ndigakuhingica kana ngwike uru thengio good nayo kumwira atia nawe? Ndaiga ni wega ni kundekera ni gukuhoya muhera ni thengio Ngai akurathime na kuongerere matuko muikare nake nigetha mote kurera ciana. Kiko kiu gitiagira njohi no atigana nayo? Natigana nayo. Riu nyina Sami ngwenda turi atiriri tondu ithu ni tuoka ri ungenda tugwikire atia? Ni undu uri ngenda gwika mwike ni kunjakira nyumba ingi
tungigwakira nyumba ri nuri hota guthi cibarua no karuta wira ni kuhota ginya ona guthomithia ciana koguo we kibarua no guthi nona munginyitana uyu agathi kibarua no uyu agathi kibarua nona ni mukuhota gukorwo mugiteithaniria okay so tungimwakira kanyumba ka rumu 3 no kamuigane ni gekuigana kanyumba ka rumu 3 thank you mureri wakwa toguo raigua no igua rugano rwa muthuri uyu ndikana ni turi ukaga kunyitithania andu nigetha makahoyana mureke na muthuri tuigane gutiga njohi ndetiguo twiga twaguo uguo na twarikanira uguo nigetha mahote kurera ciana ciao na mutumia ni mutumia wina kio kingi muno na ni araruta wira mwega muno nitukwenda gucokeria ngatho tondu ciana ici ciothe waiga wina ciana cigana ndina ciana 8 no hakiri kangi karoka asa karoka na ciana ni kirathimo ithe ati kangi ka mwico riu ka wi muhonoku ndi no goke kamwe uhingie cigana ingie kenda ni tondu wahonoka ri riu ka mwico ndigatigwo gioka iguo edi nawe ndi kuruta wira na kio iguo thank you mureri wakwa toguo tukithe aya turari no kuria tukihingura nyumba ni turama promise ni tukugeria kumekira kaudoro kanini tu kana tungihota gwika ta family nigetha tukorwo tukimateithiriria maime thiini wa gikiro kimwe nginya gikiro kiria kingi thank you so much thii na wega na mwathani amurathime aniuka ndagika imwe ni tukugeria uria tukuhota tutajaribu kioro gitikugwa ringi anihi family no ame identify ire atia ngoragwo njitagwo Ani Wanjiru wa Ng'ang'a ndutaga wira na Murang'a Water ngoragwo section itagwo Propua iria tuthiaga marketing na kurora customer itu nigetha tu identify kuria gutari na mai nigetha tuhote kumakinyiria utungata wa mai riu twigacagaca-ini iyo ya guthii kwi customers nigo ndokire family-ini guku na ngigua ciana irarira nyumba ndageria gwitana tondu ndari na concern na mita yao ndaingira ngikora no twana twiri tunini I think 1 year plus na kangika less than a year ngingira ngikora no twi wiki na ndaingira situation iria ya ndungire yari so dire ngiona ni marabatara uteithio ningiretie here and there na niguo ndirahotire kugwita we Karanja nigetha tuke tuone uria tungiteithia family ino nigetha at least to upgrade their lives we ukiona wona gatungika atia to no weciragia undu wa mbere kiria kia makiria muno ni tondu ciana ici citiari na irio koguo ni ndambire there and there ndambire kwituma ngiamba make sure ndamagura irio cingi ma last about 2 days then situation ile yale nyumba mikondoro itanda as in the house was barely empty na ngirigwo na masurvivaga atia then niguo twana twa thukuru twokire tukigora tukijira na matikuaga nginya irio thukuru matiheagwo irio so this is a family that really needs a lot of help and assistance and especially when it comes to beddings and food and rege ku upgrade ona nyumba ya cause it is in a dire state thank you nitondo agwetikira guka na thank you Ann nitukugeria hara tukuhota ucio etagwo Ann Kariuki kuri athie tugukite na fundi witu no ona gukonda kiriho nigetha one what we can do before tuthiete muno nigetha family ino otoguo waiga ni njeka hari ne gukuonia haha hena ruthingo rwi gatagati ka nyumba wasamikai uricio mukoma kwa tari ikondoro na mukondoro mwega ndigukia gwitheka nduri na mukondoro mwega no Ngai ni mwega God is so good to ni amenyereire muno ni amekite wega na ni akuhota gukorwo akimati thiini wa gikiro kiria kingi kwaraga hingo ciothe we can do what only we can do nigetha gutigira ati muturire wa family no improve na nima toguo tuona ni twacokania thutha na kahari na Ani na tuona they need guteithio no na makenda guteithio ni twagea na condition na muthuri uyu gwatuika riu ni ona ni ahonoka by the way ndu ahonoka ni ahonoka riu ni atikana na njohi riu na ndakamenywa ringi nigetha hote kurera ciana ciake na hote gukorwa gicenjia no igua ni manyitana ni mahoyanira murekera na kuma muthe we can see improvement na ni tondu wa kio kiu ni tukugeria gwika o uria tungihota gwika nigetha tukorwo tugiteithĩrĩria family no kiria kiamakia muno ni kuona ati marakoma itanda itari na ikondoro and they are still okay matiri na thina hena ruthingo rwi hau gatagati na ni kugwa ruragwa na ni kwenda kugwetoroka udoroka nini tutanarikiriria
in most cases of the families iria si very poor na iria cina mathina maingĩ mũno kũrĩa kũndũ twanathiĩ family icio 80% nĩ njohi ingĩrĩte family ĩyo ĩkamenina. Toguo igua Wasami akiuga haha atĩ ko mũthuri wake rĩngĩ ndanyuaga njohi nĩ mangĩtete kũnyitanĩra mbeca icio anyuaga makagũra ibati rĩmwe mageka maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere. Ona kũrĩa kũgiku mũno ũngĩrora kũndũ kũrĩa tũrathiĩ gũteithia in most cases kĩrĩa kĩingĩrire kũu mbere nĩgetha matuĩke a gũthira nĩ ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa njohi, ũkamatwara na ũkamadrain na makaga gũkorwo magĩteithĩka. Arekorwo Ngai atuteithie tuthi na mbere gũkorwo tũkĩaria na tũkĩarĩria society nĩgetha tuthi na mbere gũkorwo tũkĩona improvement. Kahinda gaka tũrũgamĩte haha no ũraigua andũ a njohi no marahĩtũka na nĩnjũĩ no tũkũgeria harĩa tũkũhota ta family. Ithi ngwĩraga we do simple things tũgekorwo kaũndũ kanini tũngĩhota matige gũikara ndikehũthĩre kiugo gĩkĩ na ũnjĩtĩki matige gũikara ta nyamũ rĩu maikare ta andũ maica mao matuĩke magũthiĩ na mbere. Noguo nĩguo tũgwĩka. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩrũgama hamwe na ithuĩ na nĩ heanaga namba yakwa nĩgetha ũngĩenda kũhe mabati ũhe thimiti ũhe kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũkũhe call me. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 281 552 0710 281 552. Wĩra nĩ tũkũruta next week Ngai agĩtũteithia nĩgetha before tũrũge mwaka mwerũ family ĩno ĩkorwo ĩthiĩte na mbere gũkorwo ĩgĩcenjia. Tũgacokia ngatho cia mwanya tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega. Na tũguo tũiga niĩ na Ann na Budi na arĩa angĩ nĩ tũkũnyitanĩra ithuothe nĩgetha gũtigĩra project ĩno nĩ yarĩka na tũmĩhingũre na family ĩno magĩthiĩ mwaka mwerũ makorwo mena maica mega na nĩnjũĩ maũndũ mao nĩ megũtuĩka magũkorwo makĩgacĩra. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega, Ngai atwane hamwe nawe o nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũgakorwo tũgĩtũngana nawe. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa Mbare ya Marigũ. Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you.